Kwanjia o demu ya Ndaka-inĩ gũthiĩ mũhunguru wa maĩ wa Northern Collector Tunnel mwena wa Makomboki nginya demu iria iratanywo gwakwo cia Maragua 4. Kaunti ya Murang'a nĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũhe bũrũri maĩ, kuona nĩ kaunti ĩrĩ njũĩ nyingĩ ciumĩte mũtitũ-inĩ wa Aberdares ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩaguo gĩ kaunti-inĩ ĩno. No wakĩeha nĩ atĩ o ta mĩena ngũrani ya bũrũri, mũingĩ ũkĩrĩrio nĩ maĩ ona aikari Murang'a no marĩraga, na rĩu thĩinĩ wa bajeti ya birioni 124 ĩrĩa ĩrathukĩirwo ministry ya maĩ, aikari gũkũ Murang'a marenda macokerio guoko marĩa mbere. Nikiwa mjamzito kweli nilikuwa nabeba maji na mgongo. Unabeba maji kutoka asubuhi na lazima mzee ufue, umfurie. Hapo hivyo ni mtoto anataka kukula. Pesa cia mwana wa maĩ nĩ irahĩtũkirio irari. Ithuĩ ta andũ a Murang'a rĩ, tũgũteithĩka atĩa tondũ tũtirĩ na maĩ ma kũigana. MCA wa wodi ya Kahumbu Kĩgumo nĩwe Isaac Njoroge Chefman akĩrugũria tabarĩra ya maĩ mwena wa Kĩamatumbĩ, arauga thengia wa maĩ gũkorwo matigĩirwo thirikari cia matũra. Kĩgĩna gĩa thirikari ici nĩ kĩnini na ũguo nĩ itemi rĩa thirikari nene kwambĩka tabarĩra nene cia maĩ gũkũ Murang'a. Thirikari ĩkĩte maũndũ ta devolve function na ndĩratũhe mbeca. Nitwaena budget ya hĩtũkio ira ya 124 billion. Kĩũria ningĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, county government ĩkĩka project ĩno na mbeca iria ĩrageria gwetha nini. Mbeca icio cia 124 cia Murang'a nĩ cigana. Ithuĩ ta andũ a Murang'a thirikari twambe tũrĩe ngũta birioni 50 ĩhote gũtũteithĩrĩria na gũcompensate mbeca iria manahũthĩra cia maĩ maitũ. Tabarĩra ĩraruta maĩ rũĩ-inĩ rwa Sabasaba mwena ũcio wa Kĩamatumbĩ ĩtanyĩtwo kũguna Mũthithi, Kahumbu na nginya Kamahoha, ĩgĩtarĩrĩrwo kuoya ihinda rĩa mĩeri 2. Maĩ ma kũrĩma ta hakwa nĩ mekũndeithia mũno tondũ ndĩ mũrĩmi na arĩa angĩ tũnyitanĩte nao me hakuhĩ. Tũgakĩenda gũcokeria ngabana ngatho nĩ project akoretwo agĩtũtwarithĩria na mbere. Tondũ nĩ tũkũrĩma namo, nĩ tũkũhota kũhanda itũngũrũ tũkendagia. Una ni guruma ndina gatongero la gũkũ no marangũrĩra marenja mĩtaro gũkũ. Gavana witũ arecirie thutha kĩrĩro kĩingĩ kuma kũrĩ aikari a gũkũ nĩ kũmathondekera special line yao ya maĩ ha Kĩamatumbĩ ĩrĩa gũkorwo na maĩ ma kũnyua mwena wa Kahumbu na maĩ ma kũrĩma mwena wa Mũthithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahumbu Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.